Makaya ma ihinda iraya mathondekia indo itiganite sekta-ini ya Juakali kaunti-ini ya Laikipia marorete gukinya muthia thutha wa thirikari nene kuhitukira ministry ya iganda kumahe macini cia kumateithia gutwarithia wira wao na mbere. Akiaria hindi ya mihang'o ino mwandiki mukaru ministry-ini ya iganda Ambassador Johnson Weru niaugire thirikari ndigutigitheria guteithiriria sekta ya Juakali niguo gutigirira ruhonge ruru ni rwarahuka na rwaguna gicunji kinene kia mbeu njithi. Turagateithia andu a Juakali na macini cia gucinirira, macini cia mbao na macini cia leather na tools cia kuruta wira ucio ta graphs icio uguo twerirwo ni tuguthondekerwo open shed nigetha mawira maitu tugahota guthii na mbere tondu kwaura tunyumba twitu ni tondu oguo twekirwo partition tutihotaga kuruta mawira wega. Niongereire na kuga ni marikite gutabarira maundu na mitaratara yothe ya gwethera thoko indo iria mathondekaga na uguo thirikari iria iguka ni kuhuthirwo ni wira wa guthii na mbere na kumahura njeki. Ni tuheaga muno maitho na ni twareherwo icicio pamoja na uguo ni twareherwo nyamu iria cia matu. He hingo nyamu yo ndathiite kumietha na ndathire nginya Nairobi na ndendeirio 1,200 na ni cigututeithia muno ni tondu kundu guku ni tudiraga na indo cina saudi iguru na matu maitu na kindu kiria turuaga muno nakio ni matu na maitho. Oguo ningi no nginya tukuhimiza andu a Laikipia makageragia kugurira andu aya indo iria marathondeka guku niwe tuleta buy Laikipia build Laikipia. Muikaririgite wa aruti wira aya Simon Kariuki ni atugiritie thirikari kumana na ikinya riri ria kunyitirira onjoria nini makiuga kira matigaritie no kuheo mathomo megie kugacirithia wira uyu wao. Ni tukumeka trainings na tumugerie kumera manyitane hamwe tondu ni raithi muno kumateithia manyitanite nigetha okorwo ni besha manginengerwo no manengeragwo mari as a group magakombithirio besha makaheo na interest ya thi na nigetha onao makahota kuinua biashara yao. Ihinda-ini o riu muingi ni uhinyiriirio gwikirira uhuthiri wa indo iria ithondekagwo ni arutwo a wira uyu kuona ino noyo njira ya mwemwe ya gutuma sekta ino ithereme. Kiria kiagite kuringana na changamoto iria mauga ni missing link ni ya marketing. Koguo tukwendwo tumateithiririe no horo cio wa digital marketing nigetha mahote gukorwo magikendi indo ciao guku Kenya na nginya kwendia nja. Uruti wira Juakali-ini ino ya Nyahururu ni utanyite gukorwo kiagirira na makiria riri ministry ya iganda iranire gukorwo ikimateithiriria na njira itiganite. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.